tukugwetete uhoro wigi wa curve na nuru ndo twariki uhoro wa curve gondo tutariria atiriri rugari uyu tuguthii tukiwongagirira atia tukinyihagia nginya nguku ino tuike riu ni kuma na ithie tho no nginya ukorwo na kiria kira heana rugari ucio mugunda uyu tuhuthagira nyamu cietagwo gas brooders yes icio urona ha thutha waku wamegwatiria kibiriti uguo hingureire mutungi haria ikwanjia gukuhe rugari urugari wakinya haria urenda okorwo urenda 32 degrees ukahora horia na ugaseta hau ndiri ndungi rucio rucio ni ugakora kuri okay o uguo kuhana fata wira ikonia ria kuria nja ria kugiriria ruhuho ria thini ria kuiga rugari na ria iguru ya gwika atia ria kugiriria mafati uhehu wa mafati ndukagwire nguku ngonia tuga ni katani ngonia cianja ni cia kugiriria ruhuho ngonia cia thini ni cia kuiga rugari ngonia ino ya iguru twitaga ceiling ni tere nyumba ni insulation ati utuko hindi ria kwina heho ndikugwira ki nguku ciaku na ria kwina urugari muno uhingure haha urugari ucio ni ukota gwika atia kuma uguo taru muthenya ungiruta ino mafati ni mekurunda urugari na nguku ciaku ni kwanjia gwika atia kuhema tondu ni ira igwa urugari makiria kuguo ngonia ici ciothe ina wira no uria nguku irathii gikuraga no gututhia twikite atia tucirengetie tukuhota atia ku maintain temperature ria yagirire tuge atiriri gacui kau ni turakarora na njira ria yagirire na rugari uria wagirire thiku cia mbere ithano urugari uria ubataire gukorwo brooder ni kuma 30 to 32 degrees agikorwo ni nguku ya kuma about 40 grams akorwo kaguku kanini ka kindu 33 grams no nginya kahiuhie up to about 33 34 degrees thiku cia mbere ithano kuma hau nginya day 14 the 28 to 30 kuma day 14 guthie nginya day 21 ni 26 degrees riu after day 21 nguku ici ni igukorwo ikeigua wega at around 23 degrees wa mbere thitima no nginya ikorwo ikuo utuku tondu nguku ino no ikuria thiku cia mbere igire thiku ici no nginya uciakirie thitima mathaa 24 nigetha ihote ku establish kana kuona hari eri thutha ucio nitwanjige ucihoreria thitima no ni ithaa rimwe nginya thiku ya mugwanja koguo nona hena mathaa mangi maingi muno ukorwo ugibatara thitima iyo tondu nguku ino ni yagirwo ukorwo ikiria mathaa maingi gukira nguku ya kienyeji tondu kahinda karia wina mugunda ni kanini muno ikiuga yoke kuma tumirekagiria thitima kuma day 28 guthie na iguru iria nenywe tondu yatigia thiku nini iki atia igethwo koguo thitima kana ni solar kana ni ici no nginya ukorwo na thitima mugunda nguku ici ni ikoragwo ikinengerwo kindu gigwitwo immune booster ya kuhota kurua na mirimu ona kana ku giciteithiriria nigetha cigikure immune booster iria number 1 mugunda-ini wothe ni kindu kiria tweta biosecurity tondu migunda miingi kana mirimu miingi yumaga na nja igoka mugunda koguo riria haria wakorwo wina mugeni na ni ahota gucenjia ni ekira nguo iria theru na iria ciagiriirwo agitonya mugunda waku chances cia gukorwo murimu ugitonya gwaku ni nini number 2 ungora ciugo ici hatiri handu hakana ha kanyoni kanja kangikatia kangitonya tondu tunyoni natuo ni tukatukarekia ki mirimu guku ungora kindu gitagwo mai no nginya ukorwo na mai matheru pio koguo immune boosting iria njega pio number 1 ni kinga ugakorwo wina ki biosecurity njega number 2 tugeka kindu itagwo field vaccinations nguku ni cioka guku no nginya thiku ya mugwanja thiku ya 14 na thiku ya 21 tuhe vaccinations nigetha tuthie na mbere nguku ithie na mbere na kuigira ki immune njega however immune boosters iria ingi ni iria twitaga support therapies kindu kiria ungithondeka ungihe nguku nigetha ihote gutheria kindu ta ini rio ni turi dawa cietagwo liver tonics icio nicio itumaga nguku cikie atia ikorwo ini ni rateithĩrĩria nguku ithie irio wega kuna indo twitaga vitamins ni cia hindi iria nguku ina stress ni tuge kwi kindu gitumite gukorwo kwina stress mugunda ucio na wahe vaccination thutha vaccination no nginya wike atia uhe tu vitamin kuma kana igire guku no nginya mundu wothe aingire mai-ini maita maigana maita matatu na dawa iria ihuthirirwo mai-ini maria ticio ihuthirirwo maya na ticio ihuthirirwo mariko maria nigetha tuhote kurua na ki na bacteria iria mundu angikorwo akuite
maranda nĩ kĩndũ gĩa bata mũno na nĩ ndarĩkia kuona atĩrĩrĩ we nĩ ũrahũthĩra maranda maingĩ mahũthĩkaga atĩa no nyende ũtũtarĩrie. Maranda tugaga nĩmo mũrengeti wa ngũ. Maranda mangĩkorwo me maigũ no nginya magarũrwo nĩgetha rĩera rĩaingĩra meke atĩa mome. Ũguo mareka nĩ kũgarũra maranda na twĩkaga ũguo rita rĩmwe kana maita merĩ o mũthenya nĩgetha tũkorwo tũkĩgirĩrĩria ngũkũ icio gũkorwo na ironda cia makinya kana cia gĩthũri nĩgetha itigakorwo irakomera kĩndũ kĩigũ. Twĩna store ya maranda tondũ rĩmwe na rĩmwe nĩ ũkaga ũgakora rĩngĩ nyamũ teno nĩ itire na nĩ itĩte maranda mothe. Handũ hau no nginya ũrute ũthiĩ ũte ũrehe maranda mangĩ merũ hau. Na ningĩ tondũ mũgũnda ũyũ nĩ mũnene nĩ tũthiaga ũguo rĩngĩ ũgakorwo nĩ ũrenda kwĩigĩra maranda maingĩ kũringana na ũrĩa weka atĩa wamona. Tondũ nĩ tũhũthagĩra maranda maingĩ mũno thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ. Na maranda maya ũguo ũrona no nginya makorwo me inji ithatũ nĩgetha ngũkũ ndĩgakorwo nĩ ĩrakomera thimiti. Tondũ yakomera ningĩ thimiti he mũrimũ wĩtagwo water belly wohehu ũgwĩka atĩa ũgũkũrũmĩrĩra. Gũkũra gwaku kuma kũrĩa marũrũ o nginyagia rĩu nĩgetha ũkinyĩte haha twarĩ na 6,000 rĩu thaa ici tũraria ũhoro wa 30,000. Tatwĩre nĩkĩ ũkũrĩte atĩa nĩkĩ ũhutĩtie? Wa mbere maica-inĩ mũndũ othe no nginya akorwo na kĩoneki na no nginya ũkorwo ũkĩona harĩa mbere na ũrĩa ũrenda gũkorwo mwaka ũcio ũngĩ ũreka atĩa ũroka. No ningĩ no nginya ũkorwo ũnyitĩtwo nĩ andũ arĩa me hakuhĩ nawe nĩgetha mahote gwĩka atĩa ũhote gũkũra. Rĩu niĩ nĩ ngũkwĩra atĩrĩrĩ bengi ĩno ĩtagwo Equity nĩ nyitĩte na ngahota gwĩka atĩa kũnduta marũrũ makandehe hana tũgeka atĩa tũgakũrania nao. Koguo ona ndĩna kĩoneki gĩakwa no nginya ngorwo ndĩna a financial support ĩrĩa hotete gũkorwo nayo through Equity Bank. Nĩyo yũkĩte kuma rĩrĩa twamenyanire igoka igeka atĩa hĩndĩ ciothe ndenda kanyamũ ngateng'era harĩa nganeo ngoka ngagaikia mũgũnda na tũgathiĩ ũguo tũthiĩte nginya mũgũnda ũkĩnena na ũkĩihũra ngũkũ. Nĩ ndaigua wanjĩra ũhoro wĩgiĩ rĩrĩa wenda ngahũrwo nĩ ũthiĩ ũgĩire na ndeto ĩyo ĩkorwo ĩ njega. Rĩrĩa gwakinya nĩ marĩhi hihi ta tũtarĩrie mũndũ ũrĩa ũgũka kũgĩra ngũkũ ici ciaku mũkũrĩhania atĩa ona ningĩ nĩ ũndũ wa andũ aku a wĩra mũrĩhanagia na njĩra ĩrĩkũ kana ũmarĩhaga na njĩra ĩrĩkũ? Kĩnyanjĩ na gĩkĩ gĩa thutha ngwĩre andũ akwa wĩra othe ndĩmarĩhaga na Equity. O mũndũ akahingũra bengi yake ya Equity mũico wa mweri wakinya ngeka atĩa ngamũikĩria mbia. Nake mũndũ ũrĩa ũgũka kũgũra ngũkũ ndĩmũheaga akaunti yake ya Equity tũkarĩkania nake bengi agathiĩ agaikia mbia bengi agoka akaigĩra ngũkũ. No nyende kũmenya tondũ nĩ mwĩroreri ngoretwo ngĩũtwarana nawe na ngakorwo ngĩgũtarĩria bata wa gũkorwo ũkĩrĩha andũ aku kũhũthĩra mũtambo wa Equity na nĩ njũĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno arĩa makoragwo mena ciũria cia atĩ hihi gwakinya nĩ kũrĩha andũ akwa wĩra nĩ ngũtinio mbia mwena ũcio wa rĩrĩa ndĩrarĩha. Njũĩ ũwe wega atĩ o rĩrĩa rĩothe ũrakorwo ũkĩrĩha andũ aku gũtirĩ mbia we ũrengagwo ona ũrĩa ũratũmĩra onake hatirĩ mbia akoragwo akĩrengwo thutha wa kũmũikĩria thĩinĩ wa thimũ yake kana thĩinĩ wa bengi yake ya Equity. Na hau niho ngwenda gũkorwo ngĩmenya bata kana nĩkĩ tũrĩhe na Equity twage kũmarĩha ũrĩa twarĩhaga na cash. Hihi nĩ advantage irĩkũ cikoragwo ho cia kũrĩha kũhũthĩra mũtambo wa Equity kana kũrĩhwo kũhũthĩra mũtambo wa Equity? Wa mbere thikũ ici andũ matitũire makuaga cash. Koguo wahota gũkorwo na cash no harĩa wathiĩ mũndũ ũcio arenda mũrĩhe na na Equity. Na Equity. Wa kerĩ onake nĩ ekũigua akĩrĩhwo na bengi ũyũ ũndũ mwega tondũ no arathiĩ agĩthondeka bengi yake angĩkenda karũni no kwe gwĩka atĩa egũteng'era. Na wagatatũ no ũrĩa wĩ bata mũno nĩ atĩ mũndũ ũcio nĩ amenya ona nĩ wĩkĩte atĩa wĩna bata nake tondũ nĩ mũhingũrithĩirie bengi ĩyo na no ũhote kũmũkũria. *247#. Hihi no nyende gũtwĩra nĩ ũĩ ũhoro wĩgiĩ mũtambo ũcio na hihi ũhũthagĩrwo na njĩra ĩrĩkũ na hihi gũkũ kwanyu nĩ mũhũthagĩra? Mũtambo wa *247# nĩ mwega tondũ nĩ marĩ kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo instant loans. Atĩ ona mwanake wako kana mũndũ wako wa wĩra no wende karũni na nĩ egwĩka atĩa nĩ egũkoya hau na gĩgũkorwo instant. Wa niĩ binafsi nĩ hũthagĩra rĩrĩa ndenda kũgũra kĩndũ na ndiuma na mbia njiganu. Koguo nĩ ngũkomba ndagĩka ĩyo na njĩke atĩa na nĩ instant ũneagwo mbia icio hau. Yes, *247# nĩ harĩa wĩingĩraga thimũ-inĩ yaku ũkaingĩra hau ta rĩu okorwo nĩ ũrabataraga gũthiĩ kũgũra irio cia ngũkũ, irio cia ng'ombe, irio cia mbũri ona kana cia ngũrwe ũgakorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ okorwo mbia ciaku ũracithagĩrĩra cingĩre rũciũ ndũgũtinda ũkĩhũrĩra kĩmwana gĩaku kana madamu kana ona mũirĩtu waku ũrĩa ũkĩrĩ kũrĩa manju tanjikĩria no ũnjikĩria cia kũruta aca rĩu harĩa nĩ ũingĩre
247 hash uhure thimu waingira hau nimegũkũnengera karũni kana ihenya uthii ugire irio cia ngũkũ ndeto ĩyo korwo ĩ njega reke nyambe ona ninjĩtie ciakwa no tũramba gũikĩria tũracokereria thutha wa kahinda gatarĩ coho.